president wa bũrũri wa Russia niokirire na njĩra nene njatũkanio ĩrĩa rĩu yonekanĩte gatagati gake hamwe na mũtongoria wa mbirarũ na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtongoria gĩkundi kĩrĩa kĩũĩkaine kana gĩkundi kĩrĩa kĩũĩkaine ta Wagner uko kana ni thutha wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Wagner kwĩhĩta atĩ mwaka Putin akorwo akĩhagũrwo kuma ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũcio. Kũringana na mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ nĩ atarĩirie atĩ Putin nĩ akoretwo agĩte wĩigĩrĩrĩki wĩra wake na makĩria kumana na haro ĩrĩa yambĩrĩirie gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine. Rĩu gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte atĩ matikũnoga ona thengia ya President Putin kuga atĩ no mwaka makorwo magĩteanĩria ũndũ ũyũ kuona atĩ nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria hathara na makĩria gũthũka nginyanĩria kwa economy kwa bũrũri wa Russia. Wagagu nĩwonekanĩte bũrũri-inĩ wa Russia na nĩ thutha kamanda wa Belarusha Wagner Prigozhin kũgarũrũka thirikari ya President Putin na kwanĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka kũmũhagũra gĩtĩ-inĩ. Mbica cia andĩki a mohoro magĩteng'era nduthũki gatagatĩ ka aregani a thirikari ya Putin na Belarus, huku nake Putin akionekana kũria arĩa maratabania njama ĩno mamĩtenyanĩrie. Это битва, когда решается судьба нашего. Vita hivi wakati hatma ya watu wetu inaamuliwa, vinahitaji umoja wetu sote, mshikamano na kujukumika na kuweka kando chochote ambacho kinaweza kutufanya wadhaifu na wanyonge. Tuweke kando tofauti zetu ambazo maadui wetu kutoka nje wanaweza kutumia kuhujumu taifa letu. Putin ni agwetete njama ĩno ta ũthigani mũnene na ya gũthararia mĩtũrĩre ya aikari. Na kwa hivyo mienendo ya kusambaratisha umoja wetu ni usaliti wa watu wetu na majeshi yetu yaliyo mstari wa mbele katika vita hivi. Ni usaliti mkubwa wa nchi yetu na watu wetu. Putin yatarĩirie atĩ thirikari nĩ ĩrerutanĩria gũtigĩrĩra yethemania na ngero ĩno ya kũgarũra thirikari. Мы не дадим этому повториться. Hatutaruhusu hili kufanyika tena. Tutalinda watu wetu na taifa letu kutokana na tishio la aina yoyote, ikiwemo usaliti wa kinyumbani. Na tulichokumbana nacho ni usaliti. Tamaa ya kupindukia na ubinafsi ndicho chanzo cha usaliti huu. Usaliti wa nchi yetu na watu wetu na uhuru ambao makamanda wa majeshi yetu ya wana yalipigania na kupoteza maisha. Mũtongoria wa Wagner Prigozhin nĩ atarĩirie atĩ matiranoga nginya Putin ahagũrwo nake president akiuga nĩmekũrũgana nake ũrĩa kwagĩrĩire. Narudia tena, mtafaruku wowote nyumbani ni tishio kwa taifa letu na mshikamano wetu. Ni pigo kubwa kwetu kama Urusi na watu wetu, na hatua zetu za kulinda nchi yetu kutokana na vitisho hivyo zitakuwa kali mno. Yeyote ambaye amechukua uamuzi wa kusaliti na wote ambao waliunda njama ya kuasi na kutapeli taifa watapata adhabu kali bila huruma. Mũtongoria wa Wagner Prigozhin nĩ atarĩirie atĩ matiranoga nginya Putin ahagũrwo nake president akiuga nĩmekũrũgana nake ũrĩa kwagĩrĩire. Ngũrani ciumanĩte na ngero ya ũgũmĩri na ĩrĩa yatabanirio nĩ bũrũri wa Russia na kũgũmĩra Ukraine. Na thengia mabũrũri ma nanja kũgeria kũnina ngũrani ici, mũtongoria wa Wagner akiuga Putin nĩahĩtirie mũno gũtharĩkĩra Ukraine. Ngĩribotera Mũthingi TV, Ngatwa Wairimu wa Kimani.